Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũkoragwo tũgĩcemania o kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai. Na rĩu tũratonya lesson cia quarter ya gatatũ, na quarter ĩno ya gatatũ mweri wa July, August na September mwaka wa 2024, tũrathoma ibuku rĩa Mariko. Ibuku rĩa Mariko, kĩongo kĩa lesson ĩno ya mbere nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhoro mwega wa Ngai. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro mwega wa Ngai. Lesson ĩno ĩrathomwo June 29 nginya July 5 mwaka wa 2024. Mũthomi wa lesson ĩno nĩ Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho. Ngai witũ ũtũũraga tene na tene, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyĩria quarter ĩno ya gatatũ ya mwaka ũyũ wa 2024. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩrutĩte mĩthenya ĩrĩa ĩhĩtũkĩte. Rĩu wĩruti ũyũ tũraingĩra quarter ĩno ya gatatũ, nĩtũgũkorwo tũtongorie na ũhoro waku mũtheru, tũhote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, gũkũigua, gwathĩka na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mothe ũratũruta thĩinĩ wa wĩruti ũyũ. Twacokia ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 29 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhoro mwega wa Ngai. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro mwega wa Ngai. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Atũmwo 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5 na wa 13. Atũmwo 15 kuma mũhari wa 36 nginya wa 39. Mariko 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 15. Isaia 40 mũhari wa 3 na Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Nakĩo gĩcigo gĩa kũnyita na mũtwe, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 1 mũhari wa 14 na wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, Johana arĩkia kũnyitwo, Jesũ agĩthiĩ Galili akĩhunjagia ũhoro mwega wa Ngai akiugaga atĩrĩ: Hingo nĩ nginyu, naguo thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro mwega. Mũthikĩrĩria, nũũ wandĩkire ibuku rĩa Mariko na rĩandĩkirwo nĩkĩ? Gũtirĩ ibuku rĩa ũhoro mwega wa Ngai rĩkoragwo rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mwandĩki. Rĩrĩa rĩkuhĩrĩirie gwĩka ũũ nĩ Johana, rĩrĩa riugaga nĩwe no ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa 20 na mũhari wa 24. Mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, Petro akĩhũgũra akĩona mũrutwo ũrĩa Jesũ endete amarũmĩrĩire. Mũrutwo ũcio nowe ũrĩa wetiranĩtie gĩthũri-inĩ kĩa Jesũ rĩrĩa marĩaga irio, akĩmũũria atĩrĩ: Mwathani, nũũ ũgũgũkunyanĩra? Naguo mũhari wa 24 ũkauga atĩrĩrĩ: Mũrutwo ũcio nĩwe ũheanĩte ũhoro wa maũndũ maya, na nowe wamandĩkire. Na ithuĩ nĩtũĩ atĩ ũrĩa oigire nĩ ũhoro wa ma. Mũthikĩrĩria, no ningĩ kuma o tene-rĩ, o ibuku rĩa ũhoro mwega wa Jesũ nĩrĩtanĩtio na mũtũmwo ta Mathayo na Johana, kana na mũruna wa mũrutwo mũna. Kwa mũhiano, ibuku rĩa Luka nĩrĩnyitithanĩtio na Paũlũ, na ũhoro ũyũ tũkũũrora icigo-inĩ ici: Akolosai 4 mũhari wa 14, Timotheo wa kerĩ 4 mũhari wa 11, na Filomena 1 mũhari wa 24. Akolosai 4 mũhari wa 14 ugaga atĩrĩrĩ: Nĩ mwageithio nĩ Luka, ndagĩtarĩ ũrĩa twendete mũno, ona Dema nĩamũgeithia. Narĩo ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 4 mũhari wa 11 ũkauga atĩrĩrĩ: Ndigĩtwo na Luka o wiki. Oya Mariko mũke nake, amu nĩndĩmũbataire andeithĩrĩrie wĩra-inĩ.
Narĩo ibuku rĩa Philomena 1:24 rĩkauga atĩrĩrĩ: ona nĩ wageithio nĩ andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao, nĩo Mariko, Arisitariko, Dema na Luka. Ibuku rĩa Mariko narĩo rĩegemanĩtio na Petũrũ. Na ũhoro ũyũ tũkũũrora ibuku-inĩ rĩa Petũrũ wa mbere 5:13. Ugaga atĩrĩrĩ: kanitha wa gũkũ Babuloni ũrĩa onaguo ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩ wamũgeithia, ona mũrũ wakwa Mariko nĩ amũgeithia. Onakorwo mwandĩki wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko ndaugaga rĩtwa rĩake maandĩko-inĩ rĩ, kanitha wa tene nĩ wonanagia rĩrĩ rĩandĩkĩtwo kana mwandĩki warĩo arĩ Johana Mariko kana John Mark, ũrĩa warĩ mũruna wa Paũlũ na Baranaba, na ũhoro ũyũ nĩ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 13:2-5, na thutha ũcio akĩrutithania wĩra na Petũrũ, toguo twathoma ibuku-inĩ rĩa Petũrũ wa mbere 5:13. Ikinya rĩa mbere rĩa lesoni ya kiumia gĩkĩ rĩgũkorwo rĩrĩ gũthoma ũhoro wa Mariko ta ũrĩa kũheanĩtwo maandĩko-inĩ matheru, nĩguo tuone kũremwo gwake kwa hau kabere na ũrĩa acokire agĩcokerera wĩra wa Ngai. Lesoni ĩno nĩ ĩgũcoka ĩrongorerie gĩcunjĩ gĩa kĩambĩrĩria kĩa Mariko ĩgĩtanya kuona harĩa rũgano rũrathiĩ, na ĩrore nĩkĩĩ gĩatũmire mũmishonari wambĩte kũgũa agĩcoka akĩhotana hau kabere andĩkire ũhoro ta ũyũ. Ĩno nĩ lesoni ya mbere mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 6 kana Juni 30, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ mũhunjia waremetwo nĩ wĩra. Mũhunjia waremetwo nĩ wĩra. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Atũmwo 12:12. Tucokie kĩũria gĩkĩ: Mariko atarĩirio atĩa rita rĩa mbere ibuku-inĩ rĩa Atũmwo? Nĩ tũthome ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo 12:12. Ugaga atĩrĩrĩ: arĩkia kũmenya ũguo agĩthiĩ nyũmba kwa Mariamu, nyina wa Johana ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ wetagwo Mariko. Na rĩrĩ, andũ aingĩ nĩ magomanĩte kuona nĩ kũhoya mahoyaga. Mũthikĩrĩria, Mariko atarĩirio atĩa rita rĩa mbere ibuku-inĩ rĩa Atũmwo? Kuonekaga ta John Mark, ũrĩa angĩkorwo arĩ we mwandĩki wa ibuku rĩa Mariko, arĩ mwanake hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma ibuku rĩa Atũmwo 12 mekĩkaga, mĩaka-inĩ ya gatagatĩ ya 40 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ. Nĩonanagio rĩa mbere mũhari-inĩ wa 12 arĩ ta mũrũ wa mũtumia wetagwo Mariamu. Mũtumia ũyũ nĩonekaga arĩ ũmwe wa andũ arĩa atongu manyitagĩrĩra kanitha, na mũcemanio wa mahoya ũrĩa wĩ gatũ ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 12 warĩ gwake mũciĩ. Rũgano rwa Petũrũ rwa kũhonokio kuuma njera na maũndũ marĩa marũmĩrĩire na gĩkuũ kĩa Herode thutha ũcio rũiyũrĩte ũhoro wa kũgegania na ona wa gũthekania wa ũtiganu wa Petũrũ na mũthamaki. John Mark hatirĩ itemi anyitaga rũgano-inĩ rũrũ, nowe kũgwetwo rĩa mbere haha nĩ kũharagĩria ngwatanĩro yake na Baranaba na Saũlũ thutha ũcio. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Atũmwo 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5 na mũhari wa 13. Tucokie kĩũria gĩkĩ: Johana Mariko agĩire ngwatanĩro na Saũlũ na Baranaba atĩa, na maumĩrĩra marĩ marĩkũ? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, ihinda rĩu thĩinĩ wa kanitha wa Antiokia nĩ kwarĩ anabii na arutani, na nĩo Baranaba, Simeoni ũrĩa wetagwo mũndũ mũirũ, Lukio wa kuma Kurene, Manaeni ũrĩa wareranĩirio na Herode ũrĩa warĩ mũthamaki, na Saũlũ. Rĩrĩa mahoyaga Mwathani mehingĩte, Roho Mũtheru akiuga atĩrĩ: nyamũrĩrai Baranaba na Saũlũ makarute wĩra ũrĩa ndĩmetĩire. Thutha wa kwĩhinga kũrĩa na kũhoya, makĩmaigĩrĩra moko makĩmarekereria mathiĩ. Tondũ wa gũtũmwo nĩ Roho Mũtheru, Baranaba na Saũlũ magĩikũrũka Seleukia, magĩcoka magĩthiĩ na meri nginya gĩcigĩrĩra gĩa Kuporo.
Rĩrĩa makinyire Salamisi makĩhunjia ũhoro wa Ngai thĩinĩ wa thunagogu ya Ayahudi. Nake Johana Mariko arĩ hamwe nao wa kũmateithĩrĩria. Naguo mũhari wa 13 ũkauga atĩrĩrĩ: nake Paũlũ na arĩa marĩ nake makĩhaica meri makiuma Pafo, magĩthiĩ Periga thĩinĩ wa bũrũri wa Pamufulia. Nake Johana ũrĩa wetagwo Mariko akĩmatiga agĩcoka Jerusalemu. Mũthikĩrĩria, Johana Mariko agĩire ngwatanĩro na Saũlũ na Baranaba atĩa, na maumĩrĩra marĩ marĩkũ? Ibuku rĩa Atũmwo 13 rĩtaragĩria rũgendo rwa mbere rwa Saũlũ na Baranaba kuma mwaka wa 46 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ. Johana Mariko ndambaga kũgwetwo o kinya mũhari wa 5, na wĩra wake nĩ wa kũmateithĩrĩria kana wa ndungata. Hatirĩ ũndũ ũngĩ wake ũgwetagwo o kinya mũhari wa 13 ũrĩa ũheanaga o ũhoro mũnini wa atĩ nĩ aumagarire agĩcoka Jerusalemu. Hatiĩragwo gĩtũmi gĩa kumagara gwake, na tondũ hatitarĩirio ũrĩa aiguaga kana eciragia, mũndũ no ecirĩirie kĩrĩa gĩatũmire eherere wĩra wa ũhunjia ũrĩa warĩ na menyamarĩko na moritũ maingĩ. Mwandĩki Ellen G. White augaga atĩrĩrĩ: Mariko aiyũrĩtwo nĩ guoya na gũkua ngoro, nĩ aremereirwo kwa ihinda muoroto-inĩ wake wa kwĩheana na ngoro yake yothe kũrĩ wĩra wa Ngai. Tondũ ndamenyerete moritũ, nĩ oragirwo ngoro nĩ menyamarĩko na moritũ ma njĩra ĩno. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Maũndũ ma Atũmwo, peji 169, na njĩra nguhĩ nĩ kuuga maũndũ nĩ mamũritũhĩire mũno na kwoguo akĩeherera. Mũthikĩrĩria, ta ririkana hĩndĩ wehereire ũndũ mũna kana ũgĩkũrema biũ ũtũũro-inĩ waku wa ũkristiano. Werutire atĩa kumana na marĩa wagereire ũndũ-inĩ ũcio? Ĩno nĩ lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 1, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ mweke ũngĩ kana mweke wa kerĩ. Mweke ũngĩ kana mweke wa kerĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Atũmwo 15 kuma mũhari wa 36 nginya wa 39. Tucokie kĩũria gĩkĩ: Paũlũ aregire Johana Mariko nĩkĩ na Baranaba amũheire mweke ũngĩ nĩkĩ? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Atũmwo 15 kuma mũhari wa 36 nginya wa 39. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa matukũ maigana ũna, Paũlũ akĩĩra Baranaba atĩrĩ: ũka tũcoke matũũra-inĩ marĩa mothe twathiĩte, tũgacerere ariũ na aarĩ a ithe witũ arĩa twahunjĩirie ũhoro wa Mwathani tũkĩonaga ũrĩa mahana. Nake Baranaba nĩendaga mathiĩ hamwe na Johana ũrĩa wetagwo Mariko. No Paũlũ agĩciria atĩ ti wega mathiĩ hamwe na mũndũ wamatigire Pamufulia akĩrega gũthiĩ kũruta wĩra nao. Nao magĩkararania mũno o nginya makĩamũkana. Baranaba akĩoya Mariko makĩhaica meri magĩthiĩ Kuporo. Mũthikĩrĩria, Paũlũ aregire Johana Mariko nĩkĩ na Baranaba amũheire mweke ũngĩ nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa Paũlũ gĩa kũrega mwanake ũyũ nĩ kĩheanĩtwo ibuku-inĩ rĩu twathoma rĩa Atũmwo 15 mũhari wa 38. Mariko nĩ amatiganĩirie na akĩrega gũthiĩ na mbere na wĩra wa ũhunjia. Muonere wa Paũlũ no wĩtĩkĩrĩke. Ũtũũro wa ũhunjia makĩria thĩinĩ wa thĩ ya tene warĩ mũritũ na nĩ wabataranagia kwĩheana mũno. Mũthikĩrĩria, tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa kerĩ 11 kuma mũhari wa 23 nginya wa 28, rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ: angĩkorwo o nĩ ndungata cia Kristo niĩ ndĩ ndungata njega makĩria. Hihi mũraigua ta ndĩ mũgũrũku, no ndĩ ndungata njega kũmakĩra, amu ndanarutithio wĩra mũritũ, na ndanohwo maita maingĩ kũmakĩra, na ndanahũrwo iboko maita matangĩtarĩka, na ona maita maingĩ ndanakuhĩrĩria gũkua. Ayahudi nĩ mahũrire maita 5 iboko 39. Aroma nĩ mahũrire na iboko maita 3,
na nĩ hũrĩtwo na mahiga rita rĩmwe. Ndanathũkĩrwo nĩ meri maita matatũ. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ njikarĩte iria-inĩ mathaa 24. Ndanathiĩ ng'endo cia magũrũ na igakorwo irĩ na mĩtino mĩingĩ ya njũĩ nene, ya atunyani, ya andũ aitũ Ayahudi ona andũ a ndũrĩrĩ, na ya gũkorwo mĩciĩ-inĩ mĩnene ona kũrĩa gũtarĩ mĩciĩ, ya iria-inĩ ona ya kuma kũrĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ a maheni. Ndanaruta mawĩra maritũ mũno na ngaga gũkoma matukũ maingĩ. Ndanakorwo na ng'aragu na nyota. Ndanaikara heho-inĩ itarĩ na irio kana maĩ. Nĩ kũrĩ mangĩ maingĩ itanagweta, na thĩinĩ wamo nĩ harĩ ũmwe ũhinyagĩrĩria mũno. Naguo nĩ gũtangĩka gwakwa nĩ ũndũ wa makanitha mothe. Mũthikĩrĩria, Paũlũ ehokaga ũteithio wa amishonari arĩa angĩ gũkuua mũrigo wa wĩra ũcio mũritũ. Kũringana nake, mũndũ wamatiganĩirie na ihenya ũguo ndagĩrĩirwo nĩ kũheo kanya kana mweke timu-inĩ ya ahunjia makĩrũa mbara ya mahinya ma caitani. No Baranaba ndetĩkanĩirie nake. Nĩonaga Mariko arĩ na ũhoti na ndendaga kũmũtiga. Nĩ hagĩire na ngucanio nene gatagatĩ ka Paũlũ na Baranaba nĩ ũndũ wa Johana Mariko nginya makĩamũkana. Paũlũ agĩthura gũthiĩ na Sila, nake Baranaba agĩthiĩ na Mariko. Ibuku rĩa Atũmwo rĩtitaragĩria kĩrĩa gĩatũmire Baranaba athure gũthiĩ na Mariko. Maandĩko-inĩ maya nomo arutwo aya erĩ magwetetwo rita rĩa mũico ibuku-inĩ rĩa Atũmwo. No ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ, tirĩo rita rĩa mũico Mariko agwetetwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Akolosai 4:10, Timotheo wa kerĩ 4:11, Filomena 1:24 na Petũrũ wa mbere 5:13. Tucokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ maheanĩtwo maandĩko-inĩ maya megiĩ Mariko gũcokerera wĩra wa Ngai? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Akolosai 4:10 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: nĩ mwageithio nĩ Arisitariko ũrĩa tuohetwo nake, o hamwe na Mariko ũrĩa mũihwa wa Baranaba. Nĩ mwĩrĩtwo atĩ Mariko angĩũka na kũu kwanyu mũmwamũkĩre. Narĩo ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 4:11 kauga atĩrĩrĩ: ndigĩtwo na Luka o wiki. Oya Mariko mũke nake, amu nĩ ndĩmũbataire andeithĩrĩrie wĩra-inĩ. Narĩo ibuku rĩa Filomena 1:24 rĩkauga atĩrĩrĩ: ona nĩ wageithio nĩ andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra, nĩo Mariko, Arisitariko, Dema na Luka. Narĩo ibuku rĩa mũico tũgũthoma nĩ Petũrũ wa mbere 5:13 ugaga atĩrĩrĩ: kanitha wa gũkũ Babuloni ũrĩa onaguo ũthurĩtwo nĩ Ngai nĩ wamũgeithia, ona mũrũ wakwa Mariko nĩ amũgeithia. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ maheanĩtwo maandĩko-inĩ maya megiĩ Mariko gũcokerera wĩra wa Ngai? Mariko nĩonekaga ta agĩire na ũgarũrũku mũnene. Maandĩko-inĩ maya Paũlũ onanagia bata wa Mariko kũrĩ we na kũrĩ wĩra wa Ngai. Paũlũ amũtaranagĩria na aruna ake na akoragwo akĩenda Timotheo mathiĩ na Mariko. Ibuku rĩa Petũrũ wa mbere riugaga ona Petũrũ arĩ na ngwatanĩro ya hakuhĩ na Mariko. Mabuku maya ma Paũlũ na Petũrũ monekaga ta maandĩkirwo mwaka-inĩ kana mĩaka-inĩ ya mbere ya 60 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ, ta mĩaka ya kuma 15 nginya 20 thutha wa ũhoro ũrĩa wahanĩkĩire kana wahanĩkire thĩinĩ wa Atũmwo 15. Mariko nĩonekaga wega nĩecokanĩrĩirie makĩria kũgerera mwĩhoko ũrĩa mũihwa wake Baranaba arĩ naguo nake. Mũthikĩrĩria, wĩcirie igũrũ rĩa hĩndĩ wee wanagwa kana mũrata waku agwĩte no mũkĩheo mweke ũngĩ. Ũndũ ũcio wakũgarũrire atĩa wee na arĩa magũteithirie? Wagarũrire ũtungata waku kũrĩ arĩa angĩ atĩa? Ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa Jumaine
mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 2 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ mũtũmwo kana mũheani ndũmĩrĩri. Mũtũmwo kana mũheani ndũmĩrĩri. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ andũ arĩkũ me mĩhari-inĩ ĩno na nĩ atĩa maugaga na mekaga? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa mwega ũkoniĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. O ta ũrĩa mũnabii Isaia andĩkire atĩrĩ: onei nĩ ngũtũma mũrekio wakwa athiĩ mbere yaku, na nĩwe ũgagũthondekera njĩra. Kwĩ mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ akoiga atĩrĩ: haarĩriai barabara ya Mwathani na mũrũngarie njĩra ciake. Nake Johana Mũbatithania agĩũka werũ-inĩ akĩhunjagia na akĩbatithanagia akĩĩraga andũ atĩrĩ: mwĩrirei mehia manyu na mũbatithio, na Ngai nĩ ekũmũrekera mehia manyu. Nao andũ aingĩ magokaga kũrĩ we moimĩte bũrũri-inĩ wa Judea guothe, o hamwe na itũũra rĩothe rĩa Jerusalemu makiumbũraga mehia mao, nake akamabatithĩria rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Johana ekĩraga nguo yathondeketwo na guoya wa ngamĩĩra, na akeyohaga mũcibi wa rũũa njohero. Irio ciake ciakoragwo irĩ ngigĩ na ũũkĩ wa gĩthaka. Ahunjagĩria andũ akĩmeeraga atĩrĩ: ũrĩa ũgũũka thuutha wakwa nĩ mũnene kũrĩ niĩ, na ndiagĩrĩire o na kũinamĩrĩra ndĩmuohore iraatũ. Niĩ ndĩmũbatithagia na maaĩ, no ũcio akamũbatithagia na Roho Mũtheru. Mũthikĩrĩria, nĩ andũ arĩkũ me mĩhari-inĩ ĩno na nĩ atĩa maugaga na mekaga? Mĩhari ĩno ĩrĩ na andũ atatũ. Wa mbere nĩ Jesũ Kristo ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ mũhari wa mbere. Wa kerĩ nĩ Ngai Ithe ũrĩa ũgwetetwo ciugo-inĩ cia mũhari wa 2. Na wa gatatũ nĩ Johana Mũbatithania, ũrĩa nĩwe mũheani ndũmĩrĩri na mũhunjia, ũrĩa nĩwe warĩrĩirio gĩcigo-inĩ kĩa mũico kĩa maandĩko maya. Ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 1 mũhari wa 2 na wa 3 rĩkoragwo na ũhoro umĩte kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ ũrĩa Mariko aheanaga gũtaarĩria ũrĩa gũgathiĩ na mbere rũgano-inĩ rũrũ. Mariko anyitithanĩtie maandĩko matatũ ũhoro-inĩ ũyũ, namo nĩmo Thama 23 mũhari wa 20, Isaia 40 mũhari wa 3, na Malaki 3 mũhari wa 2. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma maandĩko macio matatũ kana icigo icio ithatũ, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhaanaine maandĩko-inĩ maya? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩrĩ rĩa Thama 23 mũhari wa 20. Ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, nĩ ngũrekia mũraika mbere yanyu amũgitagĩre mũrĩ rũgendo-inĩ, na amũkinyie kũndũ kũrĩa ndĩmũthondekeire. Narĩo ibuku rĩa Isaia 40 mũhari wa 3 ugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ, kũrĩ na mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra ũkoiga, thondekai barabara ya Mwathani kũu werũ-inĩ, theriai njĩra ya Ngai witũ kũu gũtakũraga kĩndũ. Narĩo ibuku rĩa Malaki 3 mũhari wa 1 ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani mwene hinya wothe aroiga atĩrĩ, nĩ ngũtũma mũtũmwo wakwa athondekere njĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Mwathani ũrĩa mũtũire mwethaga nĩ agoka ahiũhĩte atonye hekarũ-inĩ yake. Nake mũrekio ũrĩa kana mũtũmwo ũrĩa mũtũire mwetereire, o we mũiguithania wa kĩrĩkanĩro, nĩ agoka. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhaanaine maandĩko-inĩ maya? Ibuku-inĩ rĩa Thama 23 mũhari wa 20 rĩaragia ũhoro wa mũraika wa Ngai, kana mũraika ũrĩa Ngai agatũma kũrĩ Isiraeli amatware Kaanani. Narĩo ibuku rĩa Isaia 40 mũhari wa 3 rĩaragia ũhoro wa Ngai arĩ werũ-inĩ na njĩra ĩkĩhaarĩrio mbere yake. Ibuku rĩa Malaki 3 mũhari wa 1 rĩaragia ũhoro wa mũheani ndũmĩrĩri, kana mũrekio, kana mũtũmwo, ũrĩa ũthiaga mbere ya Mwathani kũmũthondekera njĩra.
Maandĩko maya matatũ maragia ũhoro wa rũgendo. Maandĩko ma Isaia nĩ megemaine mũno na wĩra wa kũhunjia wa Johana Mũbatithania na no marongoragĩria njĩra ya Mwathani. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, Mwathani Jesũ arĩ rũgendo-inĩ. Ũrĩa maũndũ mekĩkaga na ihenya rũgano-inĩ rũrũ nĩ kuonanagia bata wa rũgendo rũrũ, rũrĩa rũthiaga nginya mũtharaba-inĩ na gĩkuũ gĩake nĩ ũndũ witũ. No nginya maũndũ maingĩ mahanĩke mbere ya akinyĩte mũtharaba-inĩ. Rũgendo no kwambĩrĩria rũrambĩrĩria, na Mariko nĩ egũtwĩra igũrũ rĩaruo. Ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũrĩa ũrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mariko 1:2 na 3, Johana Mũbatithania nĩ atwĩraga twĩhutĩre wĩhia na tũcokerere Ngai tũrĩa twathoma 4. Johana ehumbĩte ta mũnabii wa tene ũrĩa wetagwo Elija, ũrĩa ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa kerĩ 1:8 twĩragwo ehumbĩte nguo ya rũũa rwa nyamũ na akeyoha mũcibi wa rũũa njohero. Johana nĩ aragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 1:7 na 8 igũrũ rĩa ũrĩa ũgoka thutha wake mũnene kũmũkĩra. Ciugo ciake cia atĩ we ti mwagĩrĩru wa kũinamĩrĩra ohore ndigi cia iratũ ciake nĩ cionanagia ũrĩa ambararĩtie Jesũ. Ĩno nĩ lesson ya mbere, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 3, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gũbatithio kwa Jesũ. Gũbatithio kwa Jesũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 13, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nũũ warĩ ho Jesũ akĩbatithio na nĩ atĩa gwathire na mbere? Rĩu nĩ tũthome Mariko 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 13. Na rĩrĩ, matukũ manini mathira, Jesũ agĩũka oimĩte itũũra-inĩ rĩa Nazarethi bũrũri-inĩ wa Galili, akĩbatithio nĩ Johana rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Nake Jesũ oimĩra maĩ-inĩ o ũguo akĩona igũrũ rĩahingũka, nake Roho agĩikũrũka ahana ta ndutura agĩikara igũrũ rĩake. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa nyendete, nĩ ngenaga mũno nĩwe. Ihinda o rĩu Roho akĩmũtwara werũ-inĩ kũrĩa aikarire matukũ 40 akĩgerio nĩ Shaitani. Nake aikaranagia na nyamũ cia gĩthaka, na araika makamũtungatagĩra. Mũthikĩrĩria, nũũ warĩ ho Jesũ akĩbatithio? Na nĩ atĩa gwathire na mbere? Johana nĩ abatithĩirie Jesũ rũĩ-inĩ rwa Jorodani. Rĩrĩ Jesũ arauma maĩ-inĩ, akona igũrũ rĩahingũka, na Roho Mũtheru akamũikũrũkĩra ahana ta ndutura. Akaigua mũgambo wa Ngai kuma matu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩ ngenagio mũno nĩwe. Mũthikĩrĩria, ũhoro ũcio twaũthoma mũhari-inĩ wa 11. Maũndũ maya monanagia bata wa gũbatithio kwa Jesũ. Ithe, Mwana na Roho Mũtheru marĩ hamwe gwĩkĩra ũira wa kĩambĩrĩria kĩa wĩra wa Jesũ. Bata wa ũndũ ũyũ nĩ ũgũcokerwo harĩa mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 15. Maũndũ o mamwe ma rũgano rũrũ nĩ mecokagĩra hau. Roho nĩ atwarire Jesũ werũ-inĩ. Kiugo gũtwara no taũri-inĩ wa gĩthũngũ nĩ drove, kiumĩte kiugo-inĩ ekbalo gĩa Kĩngiriki, kiugo kĩrĩa kĩhũthĩkaga mũno rũthiomi-inĩ rwa gĩthũngũ ibuku-inĩ rĩa Mariko kuuga kũingata ndaimono. Gũũka kwa Roho haha kuonanagia hinya wa Roho Mũtheru ũtũũro-inĩ wa Jesũ. Mwathani nĩ ambĩrĩirie rũgendo rwa wĩra wake, na orĩo akang'ethanĩra na Shaitani. Ũhoro wa kũnyamarĩka haha wonanagio nĩ gũkorwo Jesũ aikarire thikũ 40 cia magerio, agĩikarania na nyamũ cia gĩthaka, na araika makĩmũtungatĩra. Ũndũ wa mwanya wa kĩambĩrĩria kĩa ibuku rĩa Mariko nĩ atĩ Jesũ onanĩtio arĩ na ũngai na ũmũndũ. Nĩwe Kristo Mesia, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mariko 1 mũhari wa mbere, Mwathani ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ mũtũmwo kana mũheani ndũmĩrĩri,
torĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mariko 1 mũhari wa 2 na 3, mũnene gũkĩra Johana, torĩa kwandĩkĩtwo mũhari-inĩ wa 7, mũrũ wa Ngai ũrĩa endete ũrĩa ũikũrũkagĩrwo nĩ Roho Mũtheru, torĩa twathoma ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mariko 1 mũhari wa 10 na wa 11. No naguo mwena-inĩ wa ũmũndũ wake tuonaga maũndũ maya: arabatithio nĩ Johana, tiwe ũrabatithia Johana, torĩa twathoma ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Mariko 1 mũhari wa 9. Aratwarwo nĩ Roho, torĩa twathoma mũhari-inĩ wa 12. Aragerio nĩ Shaitani werũ-inĩ kũndũ kwĩna nyamũ cia gĩthaka, torĩa twathoma mũhari-inĩ wa 13, na agatungatĩrwo nĩ araika, torĩa twathoma o mũhari-inĩ ũyũ wa 13. Gĩtũmi kĩa maũndũ maya ngũrani nĩ kĩĩ? Ũndũ ũyũ wonanagia ũma wa magegania wa Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, Ngai witũ, na no mũndũ, mũrũ wa Ithe witũ, na mũhiano witũ. Tũngĩtaũkĩrwo nĩ ũhoro ũyũ atĩa? Tũtingĩhota. No nĩ tũwĩtĩkagĩra na wĩtĩkio, na tũkagegio nĩ ũrĩa ũma ũyũ ũtũguũragĩria wĩgiĩ wendo wa Ngai kũrĩ andũ. Mũthikĩrĩria, gũkorwo atĩ onakorwo Jesũ arĩ Ngai nĩ eigĩrĩire ũmũndũ witũ nĩguo atũhonokie-rĩ, gũtwĩraga atĩa wĩgiĩ wendo wa Ngai wa magegania? Ĩno nĩ lesson ya mbere mũthenya wa aramithi, mweri wa 7 kana Julaĩ tarĩki 4 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ ũhoro mwega wa Ngai ta ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Jesũ. Ũhoro mwega wa Ngai ta ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Jesũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 1 mũhari wa 14 na wa 15. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ icigo irĩkũ ithatũ cia ndũmĩrĩri ya ũhoro mwega wa Ngai Jesũ ahunjirie? Rĩu nĩ tũthome Mariko 1 mũhari wa 14 na mũhari wa 15. Ibuku rĩrĩ riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, Johana arĩkia kũnyitwo, Jesũ agĩthiĩ Galili akĩhunjagia ũhoro mwega wa Ngai akiugaga atĩrĩ, hingo nĩ nginyu, naguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro mwega. Mũthikĩrĩria, nĩ icigo irĩkũ ithatũ cia ndũmĩrĩri ya ũhoro mwega wa Ngai Jesũ ahunjirie? Mariko haha nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri ya Jesũ na njĩra hũthũ na nguhĩ. Icigo ciayo ithatũ nĩ cionanĩtio nĩ mũcoro ũyũ. Gĩcigo-inĩ kĩa mbere nĩkĩo ũrathi wĩgiĩ ihinda kana ihinda rĩa ũrathi. Ũhoro ũrĩa warĩrĩirio nĩ ihinda nĩ ikinyu kana nĩ ihingu. Gĩcigo gĩa kerĩ nĩkĩo kĩrĩko gĩa kĩrĩkanĩro. Ũhoro ũrĩa warĩrĩirio nĩ ũthamaki nĩ ũkuhĩrĩirie. Nakĩo gĩcigo gĩa gatatũ na nĩkĩo ndũmĩrĩri ya ũtũmwo. Ũhoro ũrĩa warĩrĩirio nĩ kũhera na gwĩtĩkia ũhoro mwega wa Ngai. Ihinda rĩa ũrathi rĩrĩa Jesũ aragia ũhoro warĩo nĩ ũrathi wa ibuku rĩa Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27, na nĩ wa ciumia 70. Ũrathi ũyũ ũhingaga Jesũ akĩbatithio, rĩrĩa aitĩrĩirio kana rĩrĩa amũrirwo nĩ Roho Mũtheru na akĩambĩrĩria wĩra wake, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 10 mũhari wa 39. Ũrathi ũyũ wa ciumia 70 wa magegania nĩ wonanĩtio nĩ mũcoro ũyũ kana chati ĩno. Ta ũrĩa chati ĩno ĩronania, ciumia 70 cia ũrathi ciambĩrĩirie mwaka wa 457 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ, igĩkinya mwaka wa 34 kana AD 34 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ. Nĩ ũcokete ũkonania ciumia 69 na nocio mĩaka 483 mathirĩire kana yathirĩire AD 27, na nĩguo mwaka wa 27 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ, na hau nĩho Jesũ abatithĩirio. Mĩaka 3.5 thutha ũcio nĩyo yonanĩtio AD 31 kana mwaka wa 31 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ,
nĩho Jesũ ambĩirwo na nĩho hacoretwo mũtharaba. Thutha ũcio, mwaka-inĩ wa AD 34 kana mwaka wa 34 thutha wa gũciarwo kwa Jesũ, nĩho ciumia 70 ciathirĩire. Na noho Stefano oragĩirwo na ndũmĩrĩri ya ũhoro mwega ĩkĩambĩrĩria kũhunja kana kũhunjio ndũrĩrĩ-inĩ. Ũrathi-inĩ ũyũ mũthenya ũmwe ũrũgamagĩrĩra mwaka ũmwe, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ndari 14 mũhari wa 34 na Ezekieli 4 mũhari wa 6. Ibuku rĩrĩ rĩa Ndari 14 mũhari wa 34 ugaga atĩrĩrĩ: mũkũherithio nĩ ũndũ wa mehia manyu mĩaka 40, o mwaka ũrũgamagĩrĩrwo nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa 40 mwahũthĩrire mũgĩthigana. Nĩ mũkũmenya nũũ mũkĩrĩire. Narĩo ibuku rĩa Ezekieli 4 mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ: warĩkia gwĩka ũguo ũcoke ũkome na mwena waku wa ũrĩo, ũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa waganu wa andũ a Juda matukũ 40, o mũthenya ũrũgamĩrĩre mwaka ũmwe wa mĩaka ya ihera rĩao. Mũthikĩrĩria, ũrathi ũyũ wambĩrĩirie mwaka wa 457 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ, rĩrĩa watho waheanirwo nĩ mũthamaki wa Perisia wetagwo Aritashashita wa kũrĩkia wĩra wa gwaka Jerusalemu. No ũrore ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Ezra 7. Ciumia 69 cia ũrathi ciarĩ ikinye mwaka wa 27 rĩrĩa Jesũ abatithirio na akĩamũrwo nĩ Roho Mũtheru kĩambĩrĩria-inĩ kĩa wĩra wake. Arĩambwo mũtharaba-inĩ mĩaka 3.5 thutha ũcio. Mũthia-inĩ, kiumia kĩa mũico kĩa 70 kĩarĩ kĩrĩke mwaka-inĩ wa 34 rĩrĩa Stefano ahũrirwo na mahiga na ndũmĩrĩri ya ũhoro mwega wa Ngai yambĩrĩirie gũkinyĩra ndũrĩrĩ na Ayahudi. Mũthikĩrĩria, nĩ rĩrĩa mũico wathomire ũhoro wa ũrathi ũyũ wa ciumia 70? Kũmenya ũrathi ũyũ kũngĩgũteithia kuongerera wĩtĩkio waku atĩa, na to thĩinĩ wa Jesũ tu, nginyagia thĩinĩ wa wĩhokeku wa kiugo kĩa ũrathi. Ĩno nĩ lesoni ya mbere mũthenya wa Jumaa, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 5, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Nĩ ũndũ wa kũgegania atĩ ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na 7, ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere nĩ ihanaine na ndũmĩrĩri ya Jesũ ya ibuku-inĩ rĩa Mariko 1 mũhari wa 15. Mũraika wa mbere nĩ arehagĩra thĩ ũhoro mwega wa gũtũũra tene na tene, matukũ-inĩ ma mũico akĩharĩria gũũka kwa Jesũ hĩndĩ ya kerĩ. O ta ndũmĩrĩri ya Jesũ, ũhoro mwega wa matukũ ma mũico wa mũraika nĩ ũrĩ o icigo icio ithatũ ta ũrĩa mũcoro ũyũ ũronania. Thĩinĩ wa mũcoro ũyũ nĩ haringithanĩtio ibuku rĩa Mariko 1 na ibuku rĩa kũguũrĩrio 14. Gĩcigo-inĩ kĩa mbere kĩa ũrathi wĩgiĩ ihinda, ibuku rĩa Mariko rĩaragia ũhoro wa ihinda rĩa kũhingia ta ũrĩa rĩheanĩtwo ibuku-inĩ rĩa Danieli 9, narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩaragia ũhoro wa ithaa rĩa ituĩro ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Danieli 7 na 8. Gĩcigo-inĩ gĩa kerĩ gĩa kĩrĩko gĩa kĩrĩkanĩro, ibuku rĩa Mariko rĩarĩtie ũhoro wa ũthamaki ũkuhĩrĩirie, narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩandĩkĩte ũhoro wa ũhoro mwega wa tene na tene. Nakĩo gĩcigo gĩa gatatũ kĩa ũhoro wa ndũmĩrĩri ya ũtũmwo, ibuku rĩa Mariko rĩaragia ũhoro wa kũhera na gwĩtĩkia, narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩaragia ũhoro wa gwĩtigĩra, kwambararia na gũthathaiya Ngai. Ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere nĩ yanagĩrĩra kĩambĩrĩria gĩa ituĩro rĩa mbere ya gũũka kwa Jesũ, rĩrĩa rĩambĩrĩirie mwaka wa 1844 na rĩkĩrathwo nĩ ũrathi wa Danieli 8 mũhari wa 14 wa thikũ 2300.
Ituĩro nĩ rĩrehaga ũthamaki wa Ngai kũrĩ andũ a Ngai arĩa manyamaragio, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Danieli 7:22. Ndũmĩrĩri ya mbere ya mũraika ya gwĩtigĩra, kwambararia na gũthathaiya Ngai nĩ ndũmĩrĩri ya ũtũmwo ĩrĩa yaheanirwo kũrĩ thĩ matukũ-inĩ ma mũico rĩrĩa mahinya ma nyamũ ma kũguũrĩrio 13 makarehe ngai ya maheni, ya gwĩtigĩra, kwambararia na gũthathaiya. O ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jesũ ya Mariko 1 yohanĩtio na morathi ma Danieli kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kĩhunjio gĩa ũhoro mwega, o ũguo noguo ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere onayo yegemanĩtio kana yohanĩtio na Danieli mũico-inĩ wa historĩ ya thĩ. Ciũria cia ndeereti. Kĩũria kĩa mbere. Onania ũrĩa Johana Mũbatithania na Jesũ mahanaine na ũtiganu wao ibuku-inĩ rĩa Mariko 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 13. Nĩ maũndũ marĩkũ ma mwanya ũreruta kuma ũrĩa monanĩtio? Kĩũria gĩa kerĩ. Rongoreria bata wa kũbatithio. Thoma ibuku rĩa Aroma 6 kuma mũhari wa mbere nginya wena na Johana 3 kuma mũhari wa mbere nginya wenana, na ũringithanie na kũbatithio kwa Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 13. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine na nĩ marĩkũ ngũrani ũrona? Ũndũ ũyũ ũragũteithia atĩa gũtaũkwo wega nĩ bata wa kũbatithio? Kĩũria gĩa gatatũ. Onania maũndũ marĩa mahanaine na marĩa ngũrani kũringana na Jesũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 1 mũhari wa 14 na wa 15, na ndũmĩrĩri ya ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na mũhari wa 7. Gũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ici kũragũteithia atĩa kuona wega wĩra waku wa mũthenya wa ũmũthĩ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũico wa lesson ĩyo ya mbere ya ibuku rĩa Mariko rĩrĩa tũrathoma quote ĩno ya gatatũ, July, August na September mwaka wa 2024. Lesson ya kerĩ ĩrĩa tũgũthoma kiumia gĩũkĩte, kĩongo kĩayo nĩ mũthenya ũmwe ũtungata-inĩ wa Jesũ. Tongorio nĩ Mwathani na gwĩke wega. Tũcokie ngatho. Mwathani, nĩ ngatho tũgũcokia nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kũigua lesson ĩyo ya kiumia gĩkĩ. Maũndũ maya tũreruta nĩ ma bata, tũtongorie tũhote gũtaũkĩrwo nĩmo makĩria na tũgĩe na ihinda rĩega tũkĩigua kiugo gĩaku. Tũrathime, igua mahoya maitũ mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, no mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.